Ngucanio gatagatĩ ka MCA kaunti-inĩ ya Murang'a na karani wa kaunti ĩyo Chris Kinyanjui ĩkoretwo kuo kwa ihinda thutha wa MCA kwĩrĩkana nĩ matharĩkĩire wabici ya karani ũcio. Na ũmũthĩ MCA 35 kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ magwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania ta ũrĩa mathĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩyo, kũrĩa moigĩte atĩ o gũtirĩ mahĩtia oro mothe mekĩte. Tũgĩtũma mũnini wa speaker ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũcemanio witũ athiĩ atwĩtĩre karani Kinyanjui nĩgetha oke tũmũhe mateta maitũ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Kinyanjui augire ndegũka, auga ndegũka, twakĩoire magũrũ tũgĩthiĩ obici yake. Gũtirĩ mũndũ twatharĩkĩire, twaingĩrire obici ya clerk kũheana maũndũ maitũ, nake tũtiũ kũrĩa borithi ciaumire. Tuonire borithi na mĩcinga na tear gas magĩũka makĩingĩra, nĩho hagĩire gathigithigi kanini. Moigĩte atĩ karani ũyũ ndakoretwo agĩthikĩrĩria makaya mao, ũndũ ũrĩa ũratũma kuonekane ta aretigĩra maũndũ ma ungumania marĩa angĩkorwo ekĩte maumbũke. Ũgũri wa indo thĩinĩ wa bunge gũtirĩ njĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩrwo ndũhũthĩragwo thĩinĩ wa Murang'a Assembly oro na hanini. Twathiĩ kũmũria ciũria ciĩgiĩ iria twabatiĩ gũkorwo agĩtũcokeria, agĩkiuga we nĩ wakiri na agĩkiuga nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtekũmũria ciũria. Oho no marenda karani ũyũ atarĩrie maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere marĩa maroiga nĩ marũgamire ona thengia wa gũkorwo mamirioni ma mbeca nĩ ciahũthĩrirwo. Nyũmba ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ wabici itũ nĩ yarekereirio ndĩakagwo oro na hanini, no ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mathabu nĩ ũgũkorwo na thĩinĩ wa Auditor General, nĩ tũkũheana riboti icio thutha ũyũ, nĩ ũgũkora thĩinĩ wa rekondi cia Auditor General akiuga mirioni 100 nĩ ihũthĩkĩte na nyũmba ĩyo ndĩrĩ atĩa kana atĩa yakĩtwo na oro na rĩu ndĩthiaga na mbere oro na hanini. MCA aya mahinyĩrĩirie no nginyagia ambe eherie wabici nĩguo thuthuria wĩkwo na akorwo ndarĩ na mahĩtia o matirĩ na ũru nake. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthuthuria mũndũ wĩ wabici, gũtirĩ hĩndĩ ona rũhonge rũrũ rwa EACC rũngĩthuthuria mũndũ aikarĩire oro gĩtĩ thĩinĩ wa wabici. Nĩ tũramwĩhoya aikare kando ehere thĩinĩ wa obici, angĩkanekwo thuthuria na kuonekane ndarĩ na mahĩtia rĩ, no acoke wĩra, tũtirĩ na thĩna nake. Angĩkorwo akĩrĩ na mahĩtia rĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩ, no twende tũreherwo mũndũ tũngĩrutithania wĩra nake. Kinyanjui nĩ akoretwo agĩtetera akiuga we gũtirĩ watho agararĩte na nĩ arutĩte wĩra wake wega. Nĩoigĩte atĩ we no egũthiĩ na mbere na kũgitĩra mbeca cia mũingĩ ta ũrĩa athĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.